Atimu agagiriro ganyi ndu magaja tona buwe kiuga bagikoro garuga ni handu ndiragicemania nao ngigithiugo ayo tome miro twakwa ni tureka atiri twakerethia no tukorwo wega twagithikwa na twakihoerwo no ndĩreciragia atĩrĩrĩ hihi nĩ ũtagwo njege njege nĩ mũri porcupine ĩkoragwo na mĩnyũ igana mĩingĩ mũno nĩ ĩtarĩkaga tondũ nĩ ĩkoragwo na mĩguo kuma ngiri ithano nĩ wamĩona ĩikarĩte ũguo na mĩguo ya njege-rĩ ũtandora ici ciaku no nĩ ũkũraga na waraino no ũkũraga koguo rĩu no wega andũ mamenye njege-rĩ nĩ mĩguo mĩingĩ mũno koguo mũndũ agĩtĩte njege Mũthingi TV nĩtwagĩkorwo na wikendi njega twĩna kĩrathimo kĩa mbura tigo maũndũ mau tũraigua magĩũka ma accident maingĩhĩte tũrahoya matereba maitũ no tũrakĩigua makĩgeria gũcokereria nĩ ngari we ndereba wakora ngari yaku ti njega tiga kuga nĩiguo ngari ĩtarĩ njega reke makorwo makĩmenyerera bara citũ ona marore nginya aya agũkua mĩrigo na thii waigua ngari ti njega tiga gũtinda ũgĩtwara pole kũrĩ arĩa makuĩrĩirwo twarĩ kũrĩa Gĩthũngũri Komuthai twanengera mũthuri ũyũ gwĩtwo Gacimba Mũthĩgi nĩgetha ahote gũtongoria wondi ya kũrĩa Komuthai amenya handũ hothe hatarĩ mũtongoria hatithiaga wega koguo nĩ tũrathiĩ tũcoketie rwĩ mũkaro nĩgetha ona atongoria me kũrĩa macinani mahote gũkorwo marangĩrĩtwo wega na marĩrie andũ aitũ makĩgere mĩtaratara ĩrĩa yagĩrĩire kĩndũ kĩa mbere twageria kũrũa nakĩo tũrĩ athuri nĩ njohi thumu na tũkera imwana citũ itige gũteng'era mũno kwenda indo ici na ihenya methembia kahora indo ituĩkaga cionekaga ciĩ njega rĩrĩa ũcionete wĩkinyeire koguo nĩ twahoya athuri aitũ manyitĩre matũũra maitũ twacoka twathiĩ kanitha na tũrakĩhoerwo na wakĩiguire ona mũtongoria wa bũrũri akĩrĩ kũrĩa kanitha nĩ araugire ũhoro wa betrayers ona Judas rĩrĩa ekire atĩ athiganĩire Jesũ hatirĩ kũndũ athire no gũcoka kwĩita eitire nĩgetha tũtigatuĩke ta andũ acio tũigua ng'ano ciao tũtuĩke andũ a mĩerekera mĩega. Haya, karibuni sana na ndende tũmbĩrĩrie na ũhoro wonekanĩte gũkorwo ũmũrĩkĩtwo na njĩra nene na tũkwambia nawe mũndũ gwĩtwo Moi President twarĩ kiumia nawe kĩhĩtũku haha o Monday na tũkiuga atĩ rĩu kiumia gĩa kerĩ nĩ gĩathira twatarĩtie ona thengia ya pressure ĩrakĩhetwo nĩ andũ megwĩtwo ũtongoria makanitha na kĩ na kĩ rĩu nĩ hakinyĩte handũ rĩu ningĩ rĩu tũkona atĩ President nĩ augĩte atĩ let's live within our own means koguo nĩ kwĩra marigitari andũ arĩa tũngĩmahe nonga marigitari 1,500 no mamendekithia mau maratwĩra-rĩ ambai mũtigane namo na marigitari aya mararia kumana na ngirimiti iria mandĩkanĩire koguo ti atĩ nĩ ũndũ mareciria koguo nĩ ũyũ nĩ ũndũ wandĩkanĩirwo tũkwambia hau mũndũ gwĩtwo Moi nĩ ũhoro wĩkĩeha mũno kũringana mandagĩtarĩ matiokire rũciinĩ rũmwe makiuga tũtigũthiĩ wĩra nĩ mambĩte kũheana warning na nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũtongoria wa bũrũri agĩcokia ũhoro ũcio thĩinĩ wa mũingĩ kana kanitha-inĩ nĩagĩrĩire gũkorwo akoretwo na mandagĩtarĩ mau maikare nao thĩ makĩremanwo oke kwĩra mũingĩ-inĩ reke tũtige gũtuĩka thirikari ĩno itũ nĩ andũ a kwaragĩria makari igũrũ kana kanitha-inĩ kana mũingĩ-inĩ reke macoke obici-inĩ mahote kũruta mawĩra mao koguo maũndũ mau marathiĩ kuga atĩ kũiguithia mwananchi Wanjikũ kũrĩa thĩ kũmwĩra atĩ tũrogotaga atĩ revenue yothe tũrogotaga ndagĩtarĩ marĩhagwo 47% handũ ha 35% ĩrĩa yagĩrĩire nĩ njĩra agĩrĩire gũkorwo me obici maĩ maiguithanio ũguo nĩgetha makorwo na mĩtaratara nĩgetha tũikũrũke tũcoke 35-rĩ tũmũre fully ĩgũkorwo tũgwĩka atĩa na tũkũgera njĩra ĩrĩkũ andũ arĩa maragoma na arĩa maratũma na kĩrĩa kĩratũma kĩgomo gĩkũiguithanio nĩ andũ erĩ nĩgetha meranĩre mbeca ici nĩgetha icoke 35% tũgwĩka na twĩkĩo nĩgetha icoke hau no rĩrĩa warũgamĩra kũrĩa igũrũ arĩ ũguo nĩ kuonania
ndarathikiriria mwananchi wa kawaida kana wajiko harĩa arĩ areka maũndũ marĩa areciria nĩ ũndũ wake mũno ũkĩrora let's say ũrĩa kũhanĩte andũ arĩa marakua nĩ kwaga mandagĩtarĩ ndionire niĩ na magathĩti-inĩ no maugĩte kũrĩa Gĩtengera andũ a chemist marauga wĩra wĩ igũrũ mũno na to Gĩtengera kila mahali to rĩu diclofenac iragũrwo mũno na nĩ irathira ũngĩthi chemist gwetha diclofenac ndũngĩona tondũ mũndũ aturwo aigua mũrimũ wa mũhinyĩre arathiĩ akagũra ndawa ya ruo anyue mũrimũ ũhore tigũtuĩka nĩ wathira tondũ ndanadawa na izo nĩ ndagĩtarĩ athondekwo mũrimũ ũrĩa naguo ũcio kĩu nĩ kĩeha kĩrĩa twĩnakĩo kĩa andũ aitũ nĩ megũtuĩka gũte muoyo tondũ ndagĩtarĩ ngwĩciria nĩ hingo manjia mũgomo ũmũthĩ rĩu megũkĩra othe tondũ njĩra ĩyo yagĩrĩirwo ya kũma-address matinagera njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ tũkũria mĩtaratara mĩkinyanĩru ĩrĩkũ noguo ũrekĩkire ira tũgwĩciria nĩ ũkũhonio na ihenya tondũ magakũhonia makire rĩngĩ akire wiki ingĩ ĩmwe damages nĩ kũingĩha. Haya, tondũ mũndũ gwĩtwo Mwai ndiũĩ nĩ waku nĩ ĩrĩkũ na makĩria mĩeri-inĩ ta ĩyo ya mũndũ gwĩtwo president William Ruto na makĩria kũrĩ marĩgĩtarĩ nĩ ũgwati mũnene mũno twĩnaguo bũrũri-inĩ tondũ maũndũ maya tũgũbona Moi akuga ti maũndũ atĩ mokĩra mekĩka ũmũthĩ nĩ maũndũ makoretwo ho na nĩ maũndũ marĩtio na makandĩkwo no ti kĩndũ kĩega ta hĩndĩ ya mũkwaria mũkĩoya karamu mũgĩkaga atĩ mũkĩandĩkaga those bargaining issues icio marĩ nacio rĩ nĩ cionekete no cihotekeka na kĩrĩa atũmĩte ciarĩthio na cikandĩkwo na ikaheo time frame ya mahinda marĩa cigwĩkĩka thirikari ĩyo nĩ thirikari mũndũ araikara thĩ ũguo akaigua akĩmakanĩra tondũ gũtirĩ igithĩ ũguo marĩ na gũtiga maheni tondũ ta ũngĩthikĩria mũtongoria wa bũrũri akĩaria ira rĩa aragia ũhoro wa budget mbeca icio ciũnganagio thĩinĩ wa bũrũri-inĩ no wa budget statement iria cirutagwo mbunge rĩ tondũ ta ĩrarutĩtwo last time rĩ arĩa 3 trillion something rĩu nĩ wenda kũruta hĩndĩ ĩno rĩ wenda kũruta kĩndũ 4 trillion nĩ hĩndĩ yaria ũhoro ũrĩa ũrakonsani andũ rĩ ũkũruta ũcio wa mĩcara rĩ ũkambia kũhana ta ũraria maũndũ marĩa makũmamakia rĩ makũmera mbeca icio tũrogotaga nĩkĩ nĩ 2 trillion mũndũ rĩrĩa ta iria ciĩkaga atĩa irĩ thoma tondũ kĩrĩa atĩ nĩ ũguo ũguo rĩ hena maũndũ ũtarenda kwaria kana maũndũ ũrehithĩra andũ thĩinĩ wamo ũgakũmenya atĩ mbeca icio ũtũnganagia rĩ ciothe iria mĩcara-inĩ no hena mbeca ingĩ nyingĩ no hena ũhinga mũingĩ mũno tondũ gwakinya nĩ mandagĩtarĩ aitũ kana nĩ arigi kana nĩ mbeca cia thukuru na maũndũ marĩa mangĩ icio nĩ ciagaga mũno icio akinye nĩ mbeca cia kuongerera mbunge ta icio merĩga kwĩongerera nĩ ironekana budget ya office of the president tukĩringithania na president ũcio ũrarĩ ho mathabu matũheo nĩ kĩndũ 1.9 billion 2 billion iria ciahũthĩkaga mwaka ciake nona ciragũtha kenda na mareka gũtirĩ mbeca koguo wĩ ciaku na atongoria aku rĩ kana mbeca nyingĩ nĩ ironekana cia ungumania rĩ nĩ ironekana no gũka andũ arĩa mandĩkanĩire na thirikari andũ njeni maheo mbeca rĩ igatuĩka nĩ ireka atĩa nĩ iraga koguo rĩu nĩkuona kwĩna standard itarĩ njega ngwĩciria nĩkĩo kĩratũma ona mandagĩtarĩ marakare mona mũtũrĩre wa andũ aya maraikara kuma haha magathiĩ nja ũrĩa makwenda na rĩu president ũcio kĩrĩa trip ĩmwe kana mũnini wake nĩ arahũthĩra mbeca nyingĩ mũno tondũ andũ arĩa ũngona gũkorwo nĩ ta mũnini wa president agĩthiĩ kũrĩa Rwanda rĩu thikũ ici ndĩronire onake nĩ agĩire ndege ya Kenya Air Force One na mbere-inĩ vice president ona ũrĩa twĩnake Ruto arĩ thirikari-inĩ ndona ta mũndũ athiĩ akambukĩrwo ndege ĩrĩa ĩrathiĩ kũrĩa ĩrathiĩ onokorwo kũmbukĩrwo first class thikũ ici rĩu mũtongoria wa bũrũri ena ndege yake mũnini ena ndege yake cio nĩ mbeca nyingĩ nĩ irahũthĩka na njĩra itigĩonekana wabici ya president nĩ ĩrĩ kĩndũ gĩgwĩtwo allocation ya mbeca iria yagwo nĩ kũhũthĩra na wabici ya mũnini wa president nĩ ĩrĩ mbeca o wabici nĩ ĩkoragwo na mbeca iria ĩtanyĩtwo gũkorwo ĩkĩhũthĩra o tũkiuga nĩ o mwaka kana
every financial year. Then angĩkorwo location ĩno ĩho rĩ gĩtũmi kĩa mbeca ici kwaga kũhũthĩka nĩ irĩkũ? Angĩkorwo ofisi ya president na nĩoigĩte wega gwĩcio nĩ ngathĩti ya Daily Nation nĩgũtigania cut cost ya kuma 4.2 gũciĩta 3.7. Ũhoro ũrĩho rĩ andũ aya maragia na mĩthia ĩrĩ ya iromo ũrĩa haraiga rĩ tiguo ũndũ ũrĩa mekaga nĩgũkorwo nĩmarũgamaga harĩa TV-inĩ makabĩci andũ makamera twaagĩrĩirwo gwĩka atĩa no hathikĩrĩria kahinda kau kangĩ mareka different the opposite tarĩrĩ ũhoro wa wabici icio waria rĩ nĩtwaria ũhoro wa budget icio ikĩrwo tondũ iria gĩkĩtwo nĩ control of budget mbeca iria ũhũri ahũthagĩra iria Ruto arahũthĩra mbeca iria Ruto ahũthagĩra rĩ DP iria Gachagua arahũthĩra cithiĩte triple the price wacoka ũkona hena obici mangĩ macokire magĩũka makĩhingũra maingĩ mũno ma first lady ma second lady ma first anga doctor anga andũ na obici matarĩ ũcio nĩ ũndũ mareka atĩa marahũthĩra ciathiire mena taũna of course tarĩ mũndũ ũrĩa wakĩonekete arĩ kuo mũno rĩ mũtumia wa Kibaki na wa Uhuru acio nĩ mbeca mageragia gũcaria cia gwĩka tũmaũndũ twao foundation no rĩrĩa twĩna rĩ ĩno rĩ nĩ spending ya thirikari na nĩona marathiĩ hĩndĩ maikaraga wabici thikũ ciothe makoragwo magĩka atĩa nĩguo marahũthĩra rĩu ũcio wa mbeca ũcio rĩ ũcio nĩ mũnene rĩ ũngĩcoka rĩngĩ mũndũ enda kũrĩha mũcara atĩ mũcara ndũkuonekana rĩ gĩthomo kĩendekana mbeca gĩtikuoneka rĩ ũndũ kuona hena gathĩna haya kĩtuke mũndũ gwĩtwo Mwai tukiri horo ya expenditure ya bũrũri wa Kenya ngirimiti na ndĩkarĩ mwaka wa 2017 ono kwetwo na financial year 2017 to 2018 2018 to 20 ũguo mĩaka yothe nĩkĩ gĩtũmaga ngirimiti iria ciandĩkanĩrwo especially na thirikari cigakorwo igĩtake mahinda maraihu mũno gũkorwo igĩkinyanĩrio tondũ I believe nginyagia andũ amwe arĩa mekuo thaa ici marĩho ngirimiti ĩno ĩkĩandĩkanĩrwo mwaka wa 2017 others are still in government tũtingiuga atĩ nĩ andũ ageni moka makora kĩndũ kĩgeni tũraria ũhoro wa mĩaka ĩigana ũna ĩhĩtũkĩte why now no ngirimiti yandĩkanĩrwo 2017 na nĩgũkoretwo na financial year kĩrĩa gĩkaga thaa ici ndagĩtarĩ nĩ gũkinya makinyĩte mũico nĩ gũkorwo matirahingĩrio wendi wao no ngirimiti ĩrĩa yandĩkanĩirwo rĩ he portion ĩrĩa marakoragwo makĩheo those financial year from 2017 until 2023 no ĩno ya 2023 ndĩnatuĩka ya kwarĩrĩrio na hanini gũtirĩ kĩndũ maratuĩkire gwĩkĩrio nĩkĩo kũrakinyire kwa marauga cigana nĩ cigana intern doctors matinekĩrwo mbeca ciao cia gũkorwo nĩ maraingĩra kũrĩa kũrĩa gũthoma nĩgetha magĩe certificate ciao nĩho harakinyire nĩgetha hakie mwaki onokorwo ũhoro ũrĩa ũrario thaa ici tũtingĩkorwo na mbeca cianyu ciothe cia kũmũrĩha korwo nĩ kũrakinyire mahinda mau makonsidwe na makorwo makĩarĩrio na manengerwo mbeca nini tondũ ũgĩkamarĩria moko matheri no tũngĩatindĩka mĩaka ĩngĩ kamũiria thirikari ĩtuĩkĩte step tondũ yakiuga ndĩrĩ step no nĩ ĩraremwo kũhandũ maũndũ mao kuo maũndũ mau nĩ makoretwo ho no nĩ makoretwo makĩarĩrĩrio na makorwo magĩconsider nĩ handũ harakinyire maramaikĩria moko maramera meke ũrĩa mekwenda rĩrĩa ndũmaire igũrũ irakĩrwo rĩ nĩgĩtiga ũmĩire hau naho mũkĩtũkĩndũ gĩgwĩtwo rĩrĩ priorities cia bũrũri wa Kenya priorities iria maũndũ marĩa maheagwo priorities bũrũri-inĩ wa Kenya kũringana nawe na makĩria na thirikari ĩno ya President William Ruto nĩ ĩkoretwo ĩkĩhe Wanjiku akawaida the first priorities tondũ wa rĩrĩ angĩkorwo health ũguo tũkiugaga nĩ basic need kana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa thirikari ona yakiugire manifesto-inĩ yao nĩ mamwe ma maũndũ marĩa matanyĩte gũkorwo mekĩrĩire na maũndũ macio makinyanĩre nĩkĩ gĩatũma kĩndũ ta gĩkĩ mũgomo tũthiĩ gwa kahinda gaka karaihu ũguo is it a priority in this country cia thirikari thaa ici ndĩkoretwo ĩkĩrora Wanjiku kĩrarora ũrĩa kwarama tondũ ngĩrora kĩrĩa kĩhetwo priority mbere nĩ gũthiĩ thabarĩ ici marathiĩ wacoka warora kĩndũ kĩrĩa kĩrathiĩ kũheo nĩ ũhoro ũrĩa ũtarateithia Wanjiku directly tondũ maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩkĩra mbere nĩ gĩthomo ũngĩingĩra gĩthomo ngathĩti-inĩ ndathoma ndona hau makiuga education andũ mathiĩte private to
cukuru cia mũingĩ itirĩ na quality education watwara mwana kũu akora hatirĩ ũndũ areka ũguo kau ndagĩtarĩ nĩwona ũrĩa maragĩka twathiĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ gwitũ no tũraheo mĩthanga twĩkĩre irio-inĩ so no njuge thirikari ndĩrahe Wanjikũ services ĩrĩa yagĩrĩire kũheo citu cina thĩna na ũhoro gwacoka ngambe njokie kĩũria kĩu kũrĩtie Paris ũhoro wa mbeca kana nĩ iratũmĩka ũrĩa irathiĩ tondũ nĩ kũratuĩkĩte mekũnyihia mahũthĩro mao 4.5 to 3.7 matingĩhota kũnyihia tondũ ona last financial year nĩ mbeca matũmĩrire makĩria ma 4.5 koguo tutie na thĩna na budget ĩrĩa marahe ona mangĩheo 3.7 na matũmĩre 3.7 tutiko na thĩna no tumuheo 3.7 mũcoke mũtũmĩre 5.5 ucio nĩguo thĩna ũrĩa ũrathiĩ na ũgacoka ũkarehera andũ aitũ thĩna ndũngĩrora ningĩ o Wanjikũ mĩcara ĩrĩa maraheo nĩ ĩkinyĩrĩtwo ithiĩte ĩrengetwo house levy nĩ ĩroretwo kũrengwo held 2.5 maũndũ mau mothe ũgakora mwananchi wa kawaida ndaheo tuorote kuna thĩna mũnene mũno tondũ nĩũronire nginya mũmbunge ũrĩa warĩ mũmbunge kũrĩa Bahati ũgĩtwo Kimani wa Ngunjiri nginya ageretie gwĩka kĩama kĩu gĩtagwo UDA gĩkarema akageria gũthuthuria akageria gwĩka atĩ gũkĩribariba akona gĩkĩ gĩtingĩheka ũhoro na gĩtingĩka atĩ tondũ the rate of corruption ĩrĩa ĩrĩ kuo thĩinĩ wa kĩama kĩu in fact nĩnehete mũno in fact gwĩ andũ arĩa marĩ kuo hĩndĩ ya Moi handũ hothe wathiaga nginya ona rĩu nĩ hĩndĩ tũkwaragia na hanja nginya Osman Omuki arenda ũmũthĩ bunge yanda ũkona rate ya corruption ĩtuĩkĩte tarĩ nomo na maũndũ maya mothe rĩ hĩndĩ ĩrĩa marathiĩ na mbere rĩ services cia mwananchi nĩcio cikoragwo ciĩna thĩna tuge atĩrĩrĩ priority cia thirikari ĩno rĩ nĩ upside down kwaria nĩmaria mũno na makĩaria rĩ ũcio atarĩgo magwĩka ũrĩa mararia no ũrĩa nĩkĩrĩa ya maũndũ rĩ wakorwo nĩkĩu tarĩgo ũkorwo nĩ ũhoro ũcio waheo no nĩ mĩaka kuma twaheo yathi nginya ũmũthĩ atĩ no tũraria ũhoro wa health kuma twaheo independent nginya ũmũthĩ atĩ no tũraria ũhoro wa ng'aragu no kuona thirikari ĩno ĩna bahati mũno tondũ kwenda thirikari ya Uhuru nĩ yaikaria mĩaka 7 atarĩ na mbura thirikari ĩno mbura yurĩte kuga na hĩndĩ ĩyo Raila ũguo rĩ andũ magakĩhanda na andũ magakĩgetha no nĩ marahomia andũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ fertilizer nĩ ĩratũma andũ meke no component ya fertilizer nĩ kanyamũ kamwe kanini mũno tondũ nĩ andũ makũgetha ona mahete fertilizer ĩtarĩ njega tondũ andũ mahotaga gũthiĩ kwĩhang'ia na magekĩra thumu na rĩu organic fertilizer nĩ mwai atinda agĩtwĩra ũhoro wayo ũkona nĩ makũgetha wega biũ tondũ mbura nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere kĩa bata ona mahiũ maitũ nĩ magũkĩnyua mũno nĩ tondũ ona nyeki no gĩkũra gĩthaka na ndĩkagĩrwo fertilizer na ng'ombe igakĩrĩa wega rĩu koguo rĩrĩ ũkona maũndũ marĩa maratwĩkĩra ta mwananchi magũtwarithia no nake Ngai akĩrwo ndagĩkomaga akĩrwo mwena witũ matharũ magĩkorwo makĩrĩ maingĩ ũndũ ũrĩa nacio nĩ nyingĩ na maũndũ marĩa maingĩ no kwĩna kĩrĩa gũtirĩ na mbura thirikari ĩno ĩngĩmũrĩkĩtwo ũrĩa kwagĩrĩire ona kĩrĩa ũrauga mũndagĩtarĩ mena mathigi ũngĩkorwo nginya makanika mena mathigi mũndũ ũyũ tu Mr. Moi Kĩtorania atĩrĩrĩ did we take the right step to devolve health at the health ĩrutwo national government ĩrĩ ho kũrĩ county government because health ĩkoragwo ĩkĩrĩ devolved kũrĩ county government na mendekithia mamwe ma andũ aya megwĩtwo KMPDU nĩ atĩ matandatũ nĩ ma national government no kenda nĩ ma county government ikinya rĩa ku-devolve health was it the right step kũringana nayo kana health ĩngĩatigĩrwo to the national government ngwĩciria ĩgwo twa-devolvaga ya devolverwo kũringana nĩ twenda majimbolism ĩingĩre na kila county ĩrũgamĩrĩre andũ ao no nĩ hinda twagĩrĩire gũkorwo tũgĩciria was it a right time gũkorwo tũkĩneana ndagĩtarĩ na arimũ kwĩ counties tondũ ũndũ ũtageretio nĩ mwega kũgeria no nĩtuonete county nĩ ĩtuĩkĩte ya kũbĩri
uhoro wa arimũ na ndagĩtarĩ. So nĩ magĩrĩire gwĩciria kaũndũ kangĩ. It was not right. Tondũ nĩ magĩrĩire gũkorwo makĩgania either maneane mandagĩtarĩ to national government, macoke maneane nurses kũrĩ counties, nĩgetha gũkorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩte. Right now tũrarora maũndũ mau mothe na njĩra ĩyo ya gũtuĩka aya me national government, aya me county, tũtingĩ na thĩna mũnene tondũ andũ acio nĩ mahote kwaria. No kũnengera county wĩra ũcio wothe nĩ maritũhĩire nĩ wa cukuru ũrĩa ũthiĩte. Kuoguo nĩ tũkuga mahĩtia ti mahĩtia nĩ gũcokera gũtuĩka tũrore njĩra ĩrĩa njega ĩcoke gũbuatwo na wagĩrĩru. Thaa ici nĩ tũgĩrĩire kũmenya tũtigagĩcokerie national government wĩra wothe wa health, reke tuĩke devolved, ũnengeranwo nurses, nengeranwo thĩ kana ndagĩtarĩ ikineana wothe nurses mathiĩwo kũringana na ũingĩ wao. Haya, devolution ya kĩndũ gĩgwĩtwo health mũndũ gwĩtwo Paris, devolution waku nĩ ũrĩkũ? He handũ tugaga atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩrĩa gwathiagwo mĩcemanio nĩguo tũgũkorwo na ũhoro wa devolving government, arimũ nĩ manegenire mũno, makiuga matikwenda gwĩka atĩa gũtwarwo na kũrĩa kwa magavana. Mandagĩtarĩ rĩ nĩ makomire handũ, ngwĩciria thĩinĩ no ũrigitani, ngwĩciria matironaga na mbica nene ta ũngĩgoka ũmagie ta ũrĩa ũmagĩte ũmũthĩ. Thirikari rĩ nĩ ĩkorwo ĩrĩ kuo, ĩkorwo ndĩrenda ũhoro wa kĩrĩa wa devolution in terms of ya health. Na ngwĩciria nĩ tũmenya wĩra mũnene wa kũfrustrate ũhoro wa mandagĩtarĩ, tondũ gũkũ no ta kũfrustrate devolution. Nĩ ũkarora ũkona atĩrĩrĩ, ta hĩndĩ ĩrĩa ya kũigua council of governor akĩaria Anne Waigũrũ rĩ, oigire atĩrĩrĩ, national government rĩ nĩ gĩkĩra mũnene, tondũ wa mbere nĩ ũthomithagia mandagĩtarĩ maya, tondũ nĩyo ĩkĩmarĩhagĩra na mathomagĩrwo kĩrĩa thibitarĩ ici cia thirikari na mĩcara na maũndũ marĩa mangĩ. No rĩu gũka functions cia ũrutĩri wa wĩra rĩ nĩ cikoragwo kũrĩa thĩinĩ wa county. Ũkona nĩ hakoragwo na maũndũ merũ mareka mararĩa, na ngwĩciria nĩkĩo o mũndũ rĩ aretiga gwĩka maũndũ macio bũrĩ. Gavana agetiga kuoya maũndũ macio marĩ mothe, tondũ kwĩna maũndũ ma national government, nake national government rĩ akoiga he maũndũ itagwĩka tondũ hena maũndũ make, hena maũndũ ma gavana. Ũkona hau gatagatĩ rĩ nĩho mathĩna marokĩra na nĩho haranĩra, tondũ president wĩra kuga ndĩ na ũhoti nake gavana yake akauga ndĩ na ũhoti, ũguo andũ rĩ marĩ kwao. Koguo rĩu nĩ kahinda kega ũhoro wa thibitarĩ rĩ nĩkĩo ũcokeirwo national government, nĩguo ũndũirwo naguo wĩke atĩa. Okorwo tuigĩrĩra wothe no ũtware kĩ county, matige tarĩ kamũthako, rĩu ta kamũthako karathakwo hau, na hĩndĩ ĩrĩa kamũthako kau karathakwo rĩ ũmwananchi nĩ ũreka atĩa, nĩ ũraumia. Koguo ũrutwo nĩ mũtu president kuma tene ndakĩrĩ wa devolution yakĩrĩ wa no. Koguo rĩu rĩngĩ no ũgerie kũ understand harĩa mathĩna macio mareka atĩa marokĩra, tondũ ndarĩ wakĩ wa devolution kũrĩ na andũ marauga haha marĩ thĩinĩ wa county, na kũrĩ na budget ĩyo by the way ĩtigaga national government, na nĩkĩo rĩmwe magavana maũragia atĩrĩrĩ budget ĩyo nene rĩ yatigwo kũrĩa rĩ yatigwo ĩkĩte atĩa, na no ũngĩona na budget ya agriculture ũkona nĩ yandĩbũthirwo agriculture na budget ĩyo nĩ ĩkĩragwo kĩ ĩtigagwo gũkũ national government. Haya, rĩu tũngĩre ũhoro wĩgiĩ rĩu ũiguano wa kĩndũ gĩgwĩtwo kana ũiguano wa kĩrĩma gĩkĩ gitũ kĩa Mount Kenya, nĩ tuonete maũndũ matiganĩte magĩthiĩ na mbere na gũkĩhanĩka na makĩria kumanagia na ũrĩa maũndũ maragĩthiĩ na mbere, na koguo rĩenda twambe tũranie ũiguano wa kĩrĩma ũgũkorwo ũhana atĩa na rĩu ningĩ maũndũ megũka mahana atĩa. Tũgũthiĩ nayo rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Faris, atĩrĩrĩ, former president Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ araririe ũhoro wĩgiĩ andũ megwĩtwo traitors kana athigani, nĩ andũ arĩa metagwo athigani, na gũkinyĩrĩria ndiũĩ kana kũringana na president former president nĩ ahorerire kana ngoro yake nĩ ahorerire kana bado no akoragwo na marakara. Othe twambe tũcokerie mũthuri ũyũ wĩtwo former president ngatho mũno, tondũ nĩ gũkorwo no ũririkane mũiehera wathani-inĩ rĩ nĩaikarire siasa-inĩ gwa kahinda ona atakoria ona despite age yake ũrĩa akĩhanaga,
uyu tudakiri mukuru na nä kuona nä ahotete kå ribring gwikara nja wa ciaca må no ona mwageria kå mwä ka atä a kuoneka nä kä rä a å horo wa Twitter rä ti hä ndä ya mbä ria å horo wa Twitter nä wa tene må no tondå ona må ndå etagwo Samson na Delila rä gathä na kau gakä rä oho hä ndä ya Adamu ya mbero na kä rä a ya må rå wa nyina rä karå kau gakä rä okä gakä rä oho hä ndä ya kwa Farao rä maundu macio marĩ maingĩ mũno ona tũgĩũka recently haha ha mũndũ ũgwĩtwo Jesu tondũ hatikĩrĩ haha raithi nĩ mũndũ ũgwĩtwo Judas maũndũ macio ti hĩndĩ magwĩka atĩ nĩ hĩndĩ mambĩrĩria rĩu koguo ona gũkũ gwitũ kwa Uhuru rĩ ũhoro ũcio nĩ tondũ tũrakĩrĩ okuo rĩ nĩ warĩ mũnene mũno na gũtirĩ kĩndũ gĩngĩtua mũndũ ta mũndũ wĩrutanĩirie gũteithia mũndũ ũmũteithie biũ tondũ kana no maugaga atĩrĩrĩ ndũngĩkũra gĩkũyũ-inĩ Mount Kenya ndũngĩathurirwo mbica yaku mbica ũtekĩrĩte mbica the president Uhuru harĩ koguo wekagĩra mbica yaku no wekĩraga kĩ ũkauga mũndũ ũyũ nĩ ũreka atĩa ũrasupport koguo nĩ mũndũ agũteithĩrĩirie inioni yothe yake agacoka akamũrehe hamwe akamwĩra direction nĩyo ĩngĩhota gũteithia bũrũri ũyũ witũ nĩ ĩno na nĩ kũrĩ direction ĩmwe agũkĩra nayo very boldly nino ya BBI tondũ nĩyo tondũ nĩwe woka gũteithia mũgĩkũyũ nation nake nĩ hoka andũ angĩ no mathiga gũkũhũra mauga rũgano rũu ti rwega nĩ rwa gũcenyetie maũndũ marĩa mangĩ na nginya andũ arĩa ana nĩ kũruga rigau atĩrĩrĩ maũndũ maya rĩ rehe mateithie andũ akwa na we ũrĩ mũmbunge kana ũrĩ MP kana ũrĩ gavana na mũndũ ũrĩa ũngĩ na nĩ waregana namo rĩu hĩndĩ maũndũ macio rĩ nĩ maratũrĩa na maratũnegenia o mũthenya o mũthenya rĩu koguo rĩu Uhuru athiĩte function-inĩ nĩ na andũ acio rĩ na nĩ gũkĩrĩro kĩrĩa kĩrĩ kuo rĩ na andũ rĩ na andũ arĩa mahĩgĩrĩkĩire rĩ ona nginya na fertilizer maraheo ya kĩrĩa rĩ ya maina ngamĩra rĩ ũkona rũgano rũu nĩ rũgano rũru mũno ũtangĩhota gwĩka atĩa ũtarĩkĩka koguo nĩ kũramwĩra atĩ nĩmaririkania ũmũthĩ nĩ marĩ kĩ Twitter tondũ tũgatuĩka maũndũ marĩa ũmũthĩ nĩ kũrĩra marĩ nĩwona okorwo nĩ mũndũ ũgĩtwara thoni wa mũcoba ũhĩngĩrĩte tondũ nĩ wamera maũndũ maya rĩ mũndũ maya mũreka na mũreka mwananchi rĩ matiagĩrĩire na tondũ marĩ kũrĩa iciriria-inĩ rĩ nĩ wona gakũrathi akamahaumĩra akamũtiga kawĩkĩire ũguo no ũtigarĩte mũmbunge witũ woni waku nĩ wĩkũhoroirie na ndũnanjũkĩrie kĩũria gĩakwa Granevary former president Uhuru Muigai wa Kenyatta no ũkoragwo na marakara nĩ kũmera meraga gũciria former president Uhuru marakara arĩ onamo na marakara make nĩ gũkorwo mbica ĩrĩa akorirwo agĩtuĩra nĩyo rĩu aramĩona na nĩ atie nginya rĩmwe akiuma na kũrĩa Gatũndũ akarũgama Rũirũ agatuĩra nĩ twĩcemanagia ngiri kũrambĩtia nyuma kũhanda nĩ njĩra nĩ gwathũkire mũno mwana gũbuta njĩra ĩrĩa njega no warora akiuga ũhoro wa traitor nĩ ekuo no mũndũ ũrĩa ũhingĩte maitho ũtangĩmona mũndũ wa mbere traitor nĩ akanini kega Wanjiru wa Chege andũ marageria gũcenjia nginya kĩama chairman mamũtunye tondũ mena mũndũ ũramahe hinya nĩkĩo kuigua ngĩkwĩra ndathigĩte marakara no kĩrĩa tũngĩmũhoya nĩ ahorere na ahote gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ noguo araumĩra na agacemania na andũ arĩa mamwĩkĩte maũndũ matarĩ mega no amenya ũraugĩrĩirio nĩ Moses Kuria nginya matũra mũcemanio gwake nja ndonio macemania ira kanitha-inĩ makĩgeithania iyo kanitha-inĩ kũrĩa kĩrĩa na ndĩrona makĩgeithania ũcio nĩguo wanjagia wĩtagwo kwamba mũndũ ambagia kũhĩra ũkona andũ arĩa makwĩtĩirie matirarũgama kũrĩa kĩng'ang'a-inĩ kuga nĩ marenda gũkuona marabuata harĩa ũrĩ mũkaranĩra mũkageithania hau noho hangiuma kiugo kĩrĩa kĩega gĩa kũhonia ngoro ya Uhuru na gĩa kũrehe rũrĩrĩ rwa kĩrĩma hamwe no ũhoro wa kũrũgama kwĩraga andũ nĩ ndĩrateng'eraga gũthiĩ kuona Uhuru ndĩrakorwo nĩ uma yaumĩte Kenya gũkũ nĩ kũgerwo njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na nĩgetha kĩrĩma gĩtuĩke gĩa gũteithĩka gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũkanyitithania tũngiuga twĩ campaign ithuothe he mũndũ ũrĩa wĩna hinya ũcio ũrĩa tũmenyete nĩ akoretwo mũtongoria na akĩenderea mũthuri ũgũtuĩkaga ndatunyagwo Kenya
mundu agora rĩrĩa acungwa ũgathiĩ ũgatahio ũgacoka ũgacokia kinya hau. How strong is Uhuru politically in Mount Kenya? Uhuru hinya wake ukinyita gĩtarũ-inĩ kĩa he is very strong until now. Mĩaka ĩrĩa Uhuru akoretwo president nginya ũmũthĩ ũyũ ũngĩrora Amaina Njenga macokanĩrĩra na Wangũkũ meta mĩcemanio marone na hinya patron wao Wangũkũ akauga nĩ ekũgeria gũcokanĩrĩria rũrĩrĩ na nĩ ekwaria na deputy president no ndagĩka mũico kiugo kĩa mũico arauga no ekwaria na Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩgetha marehe hamwe. Koguo icio nĩ ciugo ironania he is still a powerful politician in Mount Kenya. Nĩwe na uge ũrĩa mũnene. Koguo thaici mũndũ ũrĩa wĩna hinya mũnene no Uhuru kũrĩa kĩrĩma. Andũ othe no macokanĩrĩra na maria atĩa matingĩtiga kiugo kĩu gĩa kuuga nĩ mekwaria nake. Koguo kĩrĩa ngĩhoya andũ a kĩrĩma nĩ matige gũthiĩ ng'ang'a-inĩ, matige kũrũma mathiko-inĩ ka kanitha-inĩ kuuga nĩ mekũmwetha kwĩnjĩrĩria mũndũ agĩrĩire gwethwo ona mũndũ agĩtũmanagĩrwo na Uhuru akĩrĩ mũrathime arĩ ona mũmũ wao no mũgere nginya njĩra ĩyo na mahote gũikara thĩ na nĩgetha kĩrĩma kĩrũgame. Ũhoro wa kĩng'ũki-inĩ nĩ ũhoro rĩmwe mũndũ aikaraga haha agathikĩrĩria andũ aya ciaca rĩmwe ũkenda gũtheka tondũ harĩ mũndũ oigĩte tondũ nĩwe second in command agwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo Gachagua onete tarĩ kaũndũ kanini mũno gagũcokanĩrĩria rũrĩrĩ na ndiũĩ nĩkĩ gĩtũmaga Gachagua ecirie tondũ gũkorwo second in command kaĩ nĩ hinya wa kuga andũ mageka na nĩkĩo bũrũri wa Kenya nĩ wa democracy mũndũ arĩ meciria make ũrĩa mahana magĩrĩire kũheo kĩrĩa kanya kamo. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Uhuru tũngĩthiĩ na handũ harĩa andũ 5 andũ 10 mũkĩaria ũhoro wa kĩrĩma rĩ andũ 7 no marĩkũgũtĩra Uhuru na ngwĩciria Gachagua kĩrĩa kĩrĩa nĩ ageririe rũgano rũu rũkĩrema nginya na hĩndĩ ĩmwe ũkona ũririkane akiuga gĩtĩ kĩu rĩ wabici yake ũkoragwo ku ona mũcara wake ũkoragwo ku ona kĩrĩa tondũ wageria kweka atĩa tondũ ngũcio ũreciragia rĩ akorwo tiga gĩkĩte atĩa tondũ gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩrĩ gĩtionaga na gĩthũri. Uhuru gĩkũmenya kuma 2007 ona ti ũndũ akĩheo gĩa andũ no andũ kwenda mũndũ wao oroguo naturally nĩ kũririkana he mũndũ ũrĩa atigire bũrũri egwĩtwo Michuki akiuga nĩenda kwaragia ndũgeragĩre kĩ thiĩte mũndũ ũrĩa ũgũkwo mĩario ũrĩkũ ũrĩa ũgũkwo mĩario ĩyo akoiga atĩrĩrĩ rĩrĩ nĩ twatiga kũhengera mũthuri tũrũmagĩrĩre ũrĩkũ nĩka process ti gũkũrwo gũkũrora ũguo nĩ kaũndũ nawe ngoro yaku rĩ nĩhota gũthuthuranio na andũ nĩ mahota kũmĩenda nĩ kũimpũsĩra andũ kana andũ marona nĩ weka atĩa nĩ aruta mawĩra tondũ ũcio nĩguo thĩinĩ wa tũkoretwo naguo wa andũ arĩa mawĩra nĩ marenda gũtuĩka kingpin na andũ arĩa angĩ reke ũhoro ũcio umane thĩinĩ wa andũ mone kweri nĩ wagĩrĩire nĩ nĩke president mũhũrũku wĩra ũgwĩtwo Uhuru rĩ ona kweri mũndũ ũyũ nĩkĩte atĩa nĩ agĩrĩire ũguo kĩnyathimo tondũ nĩ ceremony ĩkoragwo ndũngĩkĩrora ũguo ũga nĩ wĩkĩte atĩa nĩkwĩgĩrĩire nĩ ndĩraitha na ndĩrona Gachagua nĩ yambĩrĩirie kũheana nginya apology no wega tondũ no kĩambĩrĩria kĩa maũndũ no nĩ akĩbatiĩ gũthiĩ kũringana na culture citũ iria cia Mũgĩkũyũ agĩthiĩ akĩruta indo iria cikĩrutagwo athuri magĩtwo hau makĩrĩanĩra kanyamũ na ũhoro ũcio ũgĩkorwo rĩkĩ nenda he handũ ha gwĩta hega mũno ũhoro wĩgiĩ mũndũ ũgwĩtwo Gachagua na indo iria atanyĩtwo nĩ gũkĩruta na makĩria ndudu ya thũri nĩ makiugĩte atĩ ici nĩcio indo iria agĩrĩirwo nĩ gũkorwo akĩruta nĩguo ũndũ ũcio ũkinyanĩre. Ndenda director gũkorwo tũkĩrehe rũgano tũrekire mũthenya wa ira rwa mũthuri ũgwĩtwo ti Mũrũgũ wa Kĩmarĩ. Mũrũgũ wa Kĩmarĩ nĩ athuri arĩa makoragwo ndudu-inĩ ya the Council of Elders nĩ arakorirwo agĩgĩtũtarĩria na njĩra njega agĩkorwo nĩ mũrenda mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ director kindly find that story agĩkorwo nĩ mũrenda mũndũ ũgwĩtwo Rigathĩ wa Gachagua akorwo akĩoherwo hena indo iria ibatiĩ gũkorwo agĩtwara wa mbere nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo kĩhembe kĩa ũkĩ harĩ na indo ingĩ we iria kũrakĩrĩkana no mũhaka mathiĩ mambe maikare thĩ nĩ harĩ na mbũri na ndirikana tũkuona rũgano rũu nĩ njĩrũka nĩ tũkũruona nĩguo tũkorwo tũkĩrũthaka. Haya good ke tukiro rũgano rũu mwĩroreri wakwa ũkorwo ũgĩthikĩrĩria na njĩra ithiranĩte mũtaratara wa mũndũ ũgwĩtwo ti
Rigathi wa Gachagua gwikorwo akicunga muhera kuri former president Uhuru Muigai wa Kenyatta kuona ati gukirikanaga ati nomenya utongoria mundu nugucerwo ciragwo naguo gukirikanaga ati nyumba ya mundu gwitwo the Kenyatta family ni nyumba ya watha ni nyumba ya utongoria na koguo ni ndu aciarirwo naguo koguo ndenda twikirwo rugana rugu tukorwo tukirigua tucokererie tugathiore mitambo turi tabarira-ini ya Igagũrĩro twende kazi. Thutha wa munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kurio atacokie kinya ria gwethana na maitu wa bururi Mamangi na Kenyatta niguo ahoe muhera, athuri aria ni agongoni ruriri-ini rwa Mũgĩkũyũ ni mataririe uria abataire niguo undu ucio ukinyanire. Mwagirirwo ni mwe maguru o kuria mukamukora muonanie kwinyihia kwanyu nigetha arute kanua gake ka kumurekera no ti kwaria na kuja ati ni twahoya aca gukuringana na mutugo witũ wa Gĩkũyũ kurutironania kwina itĩo iria ciagereire. Murugi wa Kimari ni ataririe ati mundu niguo ahoe urekeri-ini ruriri-ini rwa Mũgĩkũyũ abataire gutwara mburi ya horohio hamwe na kihembe kia uki kuri mundu uria ahitiirie niguo aheo urekeri. Ruriri-ini rwa Gĩkũyũ ruria rutongoragio ni athuri to muthuri niwe kiongo ni athiaga agakomera ndaro agacira na Ngai na angicokera onehe handu agwire kana akihitia mundu uria aikorwo ahitiirie ni athiaga kumuhoya urekeri na ti gucunga muhera tondu gucunga muhera ni gucokia ngatho. Njira ya kuhoya urekeri Mũgĩkũyũ oyaga thenge na akoya kihembe kia uki agakora muthuri uria ahitiirie. Ririkana mutumia ndangika uguo, wa mbere mutumia ndangitwarerwo mburi na ndangitwara mburi, koguo aiko ni mutumia wahitiirie uria ungi muthuri wake ni urutaga wira ucio, nake muthuri agikorwo ni urareherwo indo icio kana mutumia wake niwe ugwika igongona handu-ini ha mutumia wake. Oho ni augite ati niguo kuhoya urekeri-ini ruriri-ini rwa Mũgĩkũyũ ndundu ya athuri mabataire guka na kuga ni mahera handu-ini ha ruriri. Ruriri rungihitia ndongoria yao niyo yukagira ikauga atiriri ruriri rwakwa ni nguhera handu-ini hao. Nituonete nyumba ya uthamaki handu ya tihirio. Ririkana mundu aciaragwo uthamaki mundu maganaguo nda ya nyina na nikio tugaga atiriri muthamaki uria wari muthamaki bururi-ini uyu ari mutongoria wa mbere ri na wa kere na wa gatatu ri hatiri hindi nyumba iyo igatiga gutuika ya uthamaki tondu uthamaki ucio wahandirwo ni Ngai. Ona kuri uguo ni ugite ati niguo kuhorohia athuri acio mabataire guthinja mburi ya horohio na kurianira nigetha yume kiega gia kigirari kiria gikuhoroheria undu uria wahitanire. Aiko ni mahitiirio uria Mũgĩkũyũ ekaga thenge ithii itwarwo na kihembe kia uki. Thenge ĩrĩa nĩ thiaga ĩgathinjwo ĩkarĩanĩrwo nigetha yume kindu kiria tugaga ati ni kiga gia kigirari kiria gikuhoroheria undu ucio wahitanire. Ririkana ruriri rungihitia muthuri we augaga ni nihititie o toria muthuri angiagwire nja oyagwo na mburi ona haha no muthuri wagwire tondu ruriri hindi ria gwika kaundu ga kuhingica ni mutaratara wao kana Ũgĩkũyũ wao Ngai niwe wiraga ngoro na nigetha kaundu kau keherio gatuka ka ũru ri nikio haroka horohio ya thenge. Na niguo urekerwo Kimani ni ataririe ati kihembe kia uki ni gibatarainie na njira nene niguo uria warakaririo athi acune uki ucio na kara niguo ahane ta acuna murio nigetha undu uria wainamite utuike wa kurugama. Hagacoka hakagia na kihembe kia uki nigetha uria warakaririo ri arithie ahutie uki uria na kara uki ucio wa mururu na nigetha acune uki uria ahane ni acama murio undu uria urainamanite utuike no atuika wa kurunga. Na niguo mahote kurekerwo Kimani ni augite muthamaki abataire kumohorera mahitia no ndabataire kumohera niguo matige kore menyamariko-ini ringi. One no twathie twatwarira muthamaki nigetha atuohere kuria twathire tukihitia ona ukorwo ndigera kuthira uhoro wa kuohera mundu muno tondu kaingi ungioherwo mundu kindu ni gukua ukua ugatwara gwaku ndigikuohera mehia Gĩkũyũ kiria ingika no thie maundu maria urohetwo namo guohorere
na haha undu ria tureka ni kuohora turohora andu aya tondu hindi ria wathie wairia mundu ngoro tondu wekire giko gitari kiega ni wohire ngoro ni akuohire ngoro yaku na no akuohere maundu maku uture kora minyamariko-ini nigetha ndugeture minyamariko-ini iyo ri agakuohorera na mburi iria ikuaga muoyo iria mugikwi onirio ni Ngai ati ino no yohore tondu ina muoyo ota wa mundu. Handũ-inĩ ha Mũthingi TV, Ngetwa Kĩng'ori wa Gatundu. Haya, no akigwa muriro wa Mũthingi TV na no ko mukigwa ucio ni mutaratara uria tungikiuga ati niguo wa Ũgĩkũyũ wa mundu gwitwo nigetha wa Gachagua wa gukorwo akirumira ni rugano rwega rwa mundu gwitwo mwandiki witu Gatundu no rugethondeketwo ni mundu gwitwo muthuriti mundu gwitwo Mũrugo wa Kĩmarĩ uria ni muthuri ndundu-ini ya athuri guku bururi-ini na makiria the Council of Elders in the Kikuyu. Haya, tucokererie turi na mundu gwitwo Mwai gatagati ka maundu macio mothe ri ani watwira wega mundu gwitwo former president ena hinya munene na makiria when you talk of kingpinship ya Mount Kenya na iria tukigete ni kana undu uria tungira na njira nene tugete haha niho moko maitu marorete ni turi horo mundu gwitwo second in command Rigathi Gachagua ukorwo ati niwe mutongoria Gĩkũyũ-inĩ uria wena giturwa kiria kinene then turania atiriri niki kingicungiriria kana niki gigutuma riri atongoria othe aria merungurwa Gĩkũyũ na makiria Mount Kenya ri magi guthikiriria Rigathi wa Gachagua turore in accordance to that mundu with the highest position in the Kikuyu land. Hena different ya gutuika niwe mutongoria uria wi iguru muno bururi-ini ona ruriri-ini na he different ya gutuika niwe uraiguo ni ruriri tondu ngirora ona chifu agikorwo ewa area akorwo iguitwo atia hena munene wake ugaga ni consult riu uhoro wa gutuika uthamaki wa Uhuru ni utuikite wa kuoneka tondu ni anengerirwo muthigi mbere ya muingi na nengerirwo kuria Murang'a Ihura stadium ni uria ni Michuki na tukirwo tufuate muthuri ucio na ria gwatuikirio uguo tutire tuigwa mundu ungi ona Maina Njenga riria aragia auga we niwe chairman ya youth ndauga niwe chairman wa ruriri auga niwe chairman wa youth koguo hatire hagia mundu ungi unguka na njira iria yagirire na njira iria nathiite gubangwo mucemanio uria wiriga mwaka mutuku kuria Keno wabangitwo ni Wanguku mena chairman wa youth no mathire na makihutiriria uhoro wa mutongoria kingpin wao ni meguthi kwariria munene wa mutongoria wa bururi nigetha mahorohie uhoro uria wekikite na ndio kanjira ni agitumire tutinionete twacokire kuona uria ukoragwo ukiregwo tukirora uhoro wa kirima na mikare itu ya Ũgĩkũyũ ndwagire guthie king'ang'a-ini na nikio igwire o muthuri ucio gwitwo Wanguku ni igwire ni meguthie maikare thi na kwambia kiambĩrĩria gĩa thuri ni kwamba uthie itura rianyu ukore athuri acio itura rianyu mwaki wa kwanyu ndukariria andu ikarite haria mbere yao kawe king'ang'a-ini mbere yao wambe ikarire njumo iria cikaragirwo uheo maundu maria meho nigetha kuma hau ni megutara ta muthuri ucio watutara kuria kuhoya muhera kuhoyagwo na watumira njira iyo maundu mau mekuoneka ona mundu ena matuguta ma ngoro mahana atia ni guthia horerete to mutongoria ni guthaithwo thaitha uhoro ucio waturire haya wa mutongoria ndikirie mwekio yekire gukorwo agiciria na hau riu tugucokereria atiriri ni gutwira atiriri then in the Kikuyu region apart from mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua do we have another leader tuna mutongoria ungi uria tungiuga ati ona kungihana atia uyu niwe tungirugamia ithuĩ twita Gĩkũyũ atuĩke president abucokeria uguga atiriri gutuika ati niwe second in command thĩinĩ wa bũrũri tukuga niwe mwarĩri wa rũrĩrĩ
kaya tumajugo go todo tona ko na do igi mana ko mari vice president yes including yona Kibaki ko yari mudo atawo Josephat Karaja mayu kama ukiti ugu na gitigi kido spokesman wa kire umudo weka tana gitigi kahida kana mo ne jaga Karume correct Jaga Karume na hide umudo wito Kibakire areo vice president na dogi ya tiriri to ni senior most yes atenja wiro ko gekate yegituro kimu yes ahide ke hiro hiro Kibaki na kari president ndio todo ni president wa Florida todo ni mwana wa kule atenja wiro ko de mwana yake ona Kibakire direction ya damu ndio na ko go wote ke kari kriyo na hu correct iyo kara tuka president ko tuti turona ati mudo kate ko rero ni adu matiya kuriyo ni kuriyo ni togoria to no juge ni do mari ni togoria yes riho todo secondary utogoria ha kuriyo besi ni mwari wake warorire ngisi adu makoda mekete meheri bani mudo macho ni ko no ko nita aduria ito akiama ko nita siamani wake amari ona timetati yes ona tigavana na dogo ati todo ni kirori na ntuma hete gitio kia obaidari na no muri ko gutunyitira ni yadu ako na no mari tamago gona muri ko magogona macio ko muri na ngado ma understand ugo na no ona tini ya gasha ya understand ona mo understand ugo ni bino mo bari ogituma akinye hauri nimutikira kurutira andu especially gikuyu urore wagirire nimutiga kugera andu magoti mugoka kuate ni guthondeka murathondeka ati gwikira nginya magoti ma kuria makobia mugoya ati ni guthondeka murathondeka mutoe bataice tageire murugamia andu tawo icio ya bataice rangethie muno to ndĩramenya ndĩra na andũ ingĩ ndĩrona thirikari ĩno rĩ ino ngade yoteithia mu Kenya tondu tondu ndĩrona atĩrĩrĩ bataica mbere ni kuhe mahetwo na matikana gohocio ona maheo rĩ mayoka makĩenderia Kenya na kĩo mendagia tefai macoka magĩkĩendia 25 hĩndĩ ĩrĩa thogora marerire rĩ matingĩona ũngĩ ya kũheo rĩ nĩmathira magũre rĩ nĩ mbeca magũthiĩ kũgũra kũrĩa rĩ itia torana ara maguka wikate na kwendia ndĩrona ta icio gaka ka fertilizer tarĩ njega rĩ tarĩ ma create kaũndũ gaka nĩguo marũgamie fertilizer ũrĩkũ nĩguo kuna scandal nĩguo marũgamie fertilizer ũrekate ũndũ ũyũ ũngĩgĩikara ta Musalia Mudavadi rĩ arauga fertilizer icio ciothe cirũgamie kwamba gwĩkwo probe gwĩkwo ũthuthuria nĩ kuuga atĩ ũthuthuria nĩ mweri ĩmwe kana mĩeri ĩrĩ ũngĩgekwo na kimera rĩ ni ngoi na mweri ũyũ gũthira tũkorwo tũkĩrĩirio ko fertilizer ndio kwa atuteithia na hatigũkorwo na fertilizer nwanyita rĩ nĩguo mabahatai nĩguo atĩ nĩ maũndũ mokire matarĩ mega nĩ tondũ wakĩrũgamia fertilizer andũ gwĩka atĩ ũrĩa andũ maroka mathiĩ ũhoro wa mamĩra policy gwetha kuga rĩ nĩ maraigua to nĩ kuongerera fertilizer to nĩ kĩrĩa makoretwo makĩendia no thaa ici fertilizer ni ũndũ wa cost of production no nginya fertilizer ĩkorwo igũrũ na nĩgetha kũrehe gĩcanjama kĩu gĩa kuongerera fertilizer rĩ they must do something they are sabotaging so that mauge fertilizer nĩ yambata na njĩra yothe matingĩragerire no mũkuga mangĩraugire product iria iroka irathondeka fertilizer cigũrũ na rĩu tũtikũgũra 25 tũkũgũra 5,000 kana tũgĩcokerio 7,000 koguo nĩ kuga nĩ sabotage from the government sabotage tũgũtie hingo mundu angĩoya mũthanga thaa ici tũkwĩre ume harĩa twĩkĩre mũthanga tũprint maratathi na tũhote kũingĩria kũrĩa kwa NCP na nginya rũri rwa NCP na tũhote gũcoka ningĩ kũmĩingĩria nginya kũu ĩno sabotage na weterere kahinda gaka kũnene fertilizer nĩ ĩrabatĩra ĩgũkorwo kĩndũ kuma 4,500 gũthiĩ igũrũ tondũ nĩ tũrona kũringana na igoti rĩrĩa tũrahũrĩrwo nginya ũhoro wa product iria iraingĩra
indo icio cia gũthondeka fertilizer no nginya ikorwo nĩ iraingĩra na goro na nĩkĩo ũrona ũngĩthiĩ nduka-inĩ ya kawaida fertilizer ũngĩenderio ya thini 5,000 no tũmahe solution no tũmahe solution ya rĩrĩ which is the solution to no tũmahe solution ya solution ya ũhoro wa fertilizer tondũ tũigire thirikari rĩ ti ya kũruta biacara correct thirikari nĩ ya gũsupport andũ arĩa mararuta biacara mahote kũruta biacara ĩyo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire magĩrĩire kumĩki andũ arĩa mathondeka fertilizer rĩ kana maimportaga fertilizer rĩ no mahengere kahinda kega nuko nĩ magoti macio matige kũmekĩra manene mũno tondũ ta kũmoraga mekire atĩa mamoragire tondũ gũkorwo nĩo mararuta maũndũ macio ma fertilizer rĩ nĩo marathondeka rĩ ĩngĩrĩithia gũkontrol no nĩ tarĩ no hĩndĩ thirikari yeka maũndũ macio rĩ mathĩna macio mothe no nginya maigire tondũ andũ aingĩ aya rĩ andũ aingĩ aya me thirikari-inĩ nĩ arĩa marĩ na macira na nĩ arĩa marĩ na macira ma ungumania no othe nĩo macokirio thirikari-inĩ rĩu andũ acio rĩ tondũ matigĩtigĩte na ungumania rĩ ũrespect meke atĩa fertilizer ĩngĩkĩaga atĩa andũ magũkĩaga kwenderio mai ma mbũri mĩkĩmĩciĩtwo nĩ fertilizer rĩu koguo rĩ ũndũ ũrĩa mwega rĩ ũhoro ũcio nĩ matigane naguo completely nĩ support manufacturer support andũ arĩa marehaga fertilizer kuma na nja maharanĩrie nao magũthagĩrie thogora wa kĩ wa fertilizer magoti maya maingĩ nao marĩa matinĩ magatũma fertilizer ĩthiĩ igũrũ rĩ mamehererie fertilizer andũ othe nĩ makũhota kũgũra ũrĩa wagũraga hau hanyu nja ũrĩa mũndũ athiaga hau hangĩ ũtagũtinda ũkĩarithia raithi nĩ ta njĩra atĩrĩrĩ cuarĩ fertilizer ĩno ũreragwo ũrĩhe kũu mũndũ arĩhĩte makũnia 20 100 na ũrĩa ũngĩ wareherwo mai ma mbũri na kĩmenya gĩthiĩ kĩrathiĩ na mbere rĩu ũguo makiuga atĩ anga ũcoke ũkue atĩ ũthiĩ ũkompensĩtwo ũkompensĩtwo na cokongi nĩkoguo rĩ karĩgana kũu nĩ matigane nako nĩ matige kũherithia mũkenya nĩ matige kũrehe scandal ithe nĩni tondũ nĩ mararĩmwo ũrĩa makuongerera mbia makarehe kĩcanjama kĩnene na thĩna ũcio wothe no wao atĩrĩ mũndũ gwĩtwo Mwaihe kĩũria ndakũria tũtanaingĩra na ũhoro wĩgiĩ fertilizer na tuoranie atĩrĩrĩ in the Kikuyu region nĩtweherie mũndũ gwĩtwo former president Mũigai wa Kenyatta nĩtweherie mũndũ gwĩtwo Rigathi wa Gachagua. Do you have a new breed? Tuna breed ya tongoria ĩrĩa tũngiuga atĩ andũ aya no makorwo makĩorera matamu ma wathani na makorwo magĩtongoria bũrũri na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Atongoria twĩna aingĩ na tukiurira Uhuru Mũigai wa Kenyatta tutingĩurĩra mũtongoria wa mũnene wa bũrũri Rigathi wa Gachagua tondũ nĩ ũmwe wa atongoria arĩa mekuo mangĩtongoria mena nafasi ĩyo. Tũngĩrora thaa ici kwĩna ma governors maruta wĩra wega kwĩna arĩa former governors ahagũre andũ acio mangĩgĩa agũka hamwe nĩ mekũruta mũtongoria no mũndũ wa kũmarehe hamwe nĩgetha makorwo me kĩndũ kĩmwe nĩ mũtongoria wa mũtongoria wa bũrũri nĩwe thaa ici mũndũ ũrĩa wĩna gĩtĩ kĩnene na tũngĩtua gwĩtia president tũtigiuga tũtire tondũ no tũmũnengere tondũ nĩ okĩre hau igũrũ no gwetha mũtongoria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire nĩ ambe mwenyewe acokanĩrĩrie atongoria mekuo kwa kĩrĩma nĩgetha macoke kuona mũtongoria wagĩrĩire kũrũgama na atongorie ona bũrũri wega no njĩra yake ĩngĩtũmĩrwo hau no horaigua akiuga gũtuĩka nĩwe ena gĩtĩ kĩrĩa ena high rank ĩrĩa ĩ igũrũ kĩrĩma-inĩ no atongoria nĩ aingĩ no macokanĩrĩrio mamenye kana nĩwe kana nĩ ũngĩ megũthura kuo twĩna atongoria ũrĩa tũkoragwo nĩguo rĩu twaria ũhoro wa ũtongoria especially gũkũ gwitũ Kenya na especially gũkũ Mount Kenya region nĩ nĩkĩo gĩtũmaga twĩcirie atongoria no ateti arĩa mangĩtongoria rũrĩrĩ tiga ũhoro ũcio wa ũteti-inĩ ũtongoria ũyũ tondũ rĩ ta rĩu twĩna mabishopu twĩna andũ a makanitha nĩ kuona mũndũ ta mũheria mũndũ wa bata mũno nĩ mũndũ waragia maũndũ ũrĩa magĩrĩire kwĩna andũ ta acio angĩ tũraria ũhoro wa mũndũ wa ngũkũ na arĩa angĩ na matirĩkire itĩ-inĩ koguo na hĩndĩ ĩrĩa twaria ũhoro wa ũtongoria rĩ nĩ wega rĩmwe tũtige kũroraga tarĩ andũ arĩa marĩ ũteti-inĩ tarĩ gũkũ gũkoragwo na ũtongoria kwĩna spears ingĩ cia ũtongoria andũ marutagĩra andũ wĩra mũno na matarĩ ona media-inĩ fraternity kwĩna andũ makĩrĩo kuo mamemerekagia maũndũ wega mũno matakĩrĩkĩrĩa na nĩ wega tũkĩiga ta rĩu tũrĩ na
na dutaya nirega guthuro guku Murang'a eminent people aguteithĩria Kang'ata andũ ta Jim Nabaru andũ ta magwĩtwo SK Macharia andũ magwĩtwo Omugenda nĩ andũ mangĩhota gwĩka atĩa na andũ maronekana no matware rũrĩrĩ rwagĩrĩire koguo tũngĩcoka hau ũkũrĩtie kĩũria mũnini wa president rĩ ena kawĩra karitũ akũruta tondũ wa mbere no nginya ambe atige igo ambe atige ũhoro ũcio wa kũhũra gĩthũri na atige ũhoro ũcio wa kugaga no ningĩhota gwĩka atĩa ambe atuĩke servant atuĩka servant rĩ andũ nĩakũhota gwĩka atĩa tondũ ũndũ ũyũ ũrĩa ahana nĩta Kabiroki yake gania maita maya agania maita merĩ na tondũ mũno agania rĩ ndũgĩtie mũndũ amĩria agani mũno no agani koguo nĩ gũcoka akorwo na wĩra mũritũ wa kwamba gũcokanĩria andũ arĩkũ na tena handũ kwamba kũmacokanĩrĩria amacokie harĩa marĩ rĩ na gũkorwo na kĩĩ ndũngĩcoka uge atĩ no arĩrie Gĩkũyũ andũ no mambie kuga atĩ no tũgũthuri ũkorwo ũrĩ harĩa mbere hena kawĩra karitũ tondũ ena 40% 60% ireja gũcokeria rĩu tũkĩnjĩria arĩa makĩrĩ kiuga nĩ arutĩra gũcokanĩria andũ othe haha makorwo hamwe ona mũhoro ũcio arahoire rĩ ona arĩa aratwara indo ta icio tũkwĩragwo harĩa ona atakĩra arambĩ ndangĩambĩrĩria hau agĩcoka gũthiĩ hau harĩ tũrĩ o mũndũ gwĩtwo Moi-inĩ tũrania atĩrĩrĩ the near future wakiuga kwĩna leaders arĩa tũngiuga nĩo tũngiuga marorereirio no nĩ hakorwo na kĩndũ na haha ndĩgwĩciria nĩho andũ aingĩ matamenyaga nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo greed ya atongoria ũgakora tamaa ya mũtongoria fulani nĩ ĩratũma eke ũndũ mũna na mũndũ ũcio gũka na maheni mothe marĩa angĩhota kũmwĩrĩra no ĩndĩ aingĩra hau mũndũ ũcio agacenjia ũkarigwo mũndũ no watũragĩra na mũndũ ũyũ nona na nĩ ũhoro wonekanĩte ũgakora atĩ ona atongoria aingĩ ona arĩa tũngiuga mekuo nĩ makinyĩte handũ makaneglect mũingĩ haya hau nĩho andehaga kĩũria gĩa kĩndũ gĩgwĩtwo mentorship atongoria arĩa mekuo thaa ici kana arĩa marĩ kuo rĩ did they mentor the young generation ĩrĩa ĩroka tondũ nĩ gũkinya handũ the young generation will take over then nĩ kũrĩ na andũ akũmanyita gũkũ na andũ arĩa magĩrĩire uge atĩrĩrĩ niĩ ndĩ ta Moi nĩ ndanyitire mũndũ fulani guoko na nĩkĩo ahana ona na nĩ njũĩ nĩ wanyitire guoko nĩ mũndũ fulani nĩkĩo ahana ona then breed ĩno ĩho ya atongoria arĩa mekuo rĩ are they mentoring young generations arĩa mekuo thaa ici ndingiuga na he mũndũ marageria kũmenta njĩra yao ndĩrona tarĩ indo maretha no ũtongoria ũcio ũrarĩ hau mbere kuma 2013 ndaroraga Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ ageragia kũmenta andũ aingĩ mũno na nĩ ageretie kũnyita Kĩũnjũri na akĩmũhe ministry ya agriculture no ũrĩa Kĩũnjũri anyitĩtwo na agatwarithio kĩũndũ kĩrĩa acokire gwĩka no ũhoro ũcio wa kũbitĩrĩa athire kũbitĩrĩa mũtongoria ũrĩa warĩ kuo retired tũngĩrora ta Murang'a tũingĩre Murang'a Kang'ata nĩ akoretwo MP akaingĩra senator nĩwona nĩ ahotire kũmenta mũndũ ũmwe gwĩtwo Ndĩndĩ Nyoro ũngĩrora Ndĩndĩ Nyoro rĩ he mũndũ aranyitana hau thĩ tũkauga ca tondũ nĩ atongoria arĩa mareyenda ũngĩrora MCA wa gwake wodi ya gwake nĩ ekũhota kũmuoya nginya amũhũre thĩinĩ koguo nĩ kuonania nĩkĩo waigua ndauga atongoria arĩa meho ndĩrona makĩmenta andũ no gũkorwo mena biburi makorwo no na nĩho ũtongoria ũgathiĩ ũrĩte twehereire koguo tũkũhoya atongoria meho macoke na thutha mamenye matuĩkire ndungata cia mũingĩ na meciria atĩrĩrĩ ingĩehera haha rĩ ingĩtigĩra tondũ twana makinya mau marathiĩ ũrĩa marathiĩte Uhuru agĩkinya harĩa kwehera arorire no thutha wake no angĩnengera na arĩa ageretie kũmumenta nĩ mamũbitĩrĩire akĩona agĩtwĩra na agĩtwanĩrĩra kĩng'ang'a-inĩ agĩtwĩra mũndũ wĩtwo right now president Ruto ti mũru no kĩrĩa gĩũkĩte mũtingĩteithĩka nake kaba mũndũ ũrethikagĩrĩria na nĩwe ndamũnengera agĩtũnengera Raila Amolo Odinga no tũtihotire gũthikĩrĩria twagwire mũndũ ũcio nĩanyitana na mũndũ ũcio nĩ gwatigĩtwo anga kĩrumi nĩmanyi nĩ ũru mũno kũnyitana na Raila no mũndũ ũyũ president Raila arĩ West Africa gwĩka campaign aracoka aragera Africa ya mũhuro gũthiĩ kwarĩria ma president me hamwe
na Raila Amolo Odinga no gutire mundu urauga ni ahititie ukorwo ni mageithanitie kama makanyitana ucio ni kuonania uru witu niguo uraturia tondu akuria gwa Kalenjin ndungigo makenega na mauga ati Ruto ni anyitanie tondu baba Raila Amolo Odinga no wale wakere kunyita Ruto guoko auma kwa moyo so tutirora gora tocio twanegana tugakorwo tukiria thina uria muri muno koguo mutuonye njira na ithe tuikia gwitikira na togoro cia meku matikone wanyita mundu muonye njira acoke atuike ni wenda gukuhura utiriko kugithie wega ndaga muno ni kuria gyaku tondu ri tondu na Twitter cio ri nio twina guku thirikari kai Twitter angicoka akorwo na mundu aguteithia na wa mbere ni Twitter nukoguo riu ri Twitter ndio wikaria Twitter thina tunogo munene ni atiriri mundu matinde mambiriria tondu ona Twitter ra tona korona uri ta JJ Kamotho ri ukora mundu JJ Kamotho mundu ya mentire ri ukona gutiri ni mathire ugiro na ria mariko tondu Twitter ndakorwo wari wa komenta andu tondu ti mutongoria ni mundu muyedi na mundu ararora maundu make na nda ciake Toto gwara gweta horo wa Ndindi Nyoro ri Ndindi Nyoro kria reka ri aida kumacu utongoria na macu indo ahana tari we ugukorwo agitongoria mwena uri na no kariga ni watiriri Ndindi Nyoro na kindu miaka 36 ai nguru mangikehera ri niguo onekana ni atigo handu ri miaka ta kumiguka ri agako ari mundu mwe kwa mundu mukuru ira kwa ke muri mukuru kwa guru ri hede ni kwa hede ni wa kwa na yudio ra ku ati ya dirije ni makurire ni kariya togori ni ku na babu ni kariya ma ni ke atia ni mehere kwa guru ri mundu to huru be ni ngo tia komentado to wa we to konta to kana tanini ni dumu wega muno na nijue nginya na kampeni iria kagari nginya gitega seneta na tejiro muno ni yes na kiona wa mita maingi ona andu maigira uhuru muno ri kana tarako kamwana ni kaumu akomurumia na mundu ta Ndindi Nyoro ri nigire kwa respect uhuru muno tondu uhuru amenta kanata na kakangata amenta Ndindi Nyoro good koguo ri ni choti ri ni ntito ni Ndio uko na uko yekunyire tutino ho shwari waitio ati niko na muduri to shuri ayo kita mundu mucio gwikite ri ni wa mbere kurwa mahake ngangai oduge kumuruma na mundu mana make muri to Moses Kuria ni ndu mwo ngama kamuno na hindi ya macindana mu wakiri weta gukiarie ri odu Moses Kuria ntuika ni kina ka wabici ari igo house okake higira ka wabici atidana mundu make ma social media akoima gekate koimagadi nindi ni wakristo wote kiarie hako wale Westland ni kali mawe magete hidi ya tukire baka masida na Moses Kuria uhuru akiwata kunegotiate akiaria na mundu wote kiarie akiria gutira Moses Kuria getekire gutikire ni gwegire handu hau ni mundu curi no habere wa gukurumia agikiraga mundu bure uko na siasa icio ri nikona ugo kumoti Kenya ri atu no kamagakinya handu magatukanirwo makarigwa atiriri ni atia ugo sokaro anyidi mikira ya mundu ri uko na maita maingi na itigio koguo tuhoro tugi atiriri andu nitikira gucokanira andu nitikira kuria kirira uria kiagirira andu nitikira kuheranira tondu kuheranira kuu no kuri cia maciaro mundu mathi na mbere na kwihura ithuri mathi na mbere na kwaria maundu maria matagirire mathi na mbere na gwika Kenya ti maundu ma matagirire ma magathuagira muhuko tondu ari wari okori ni mwanake uguo tondu Ndindi Nyoro na icungwa niyo urandika budget uria nake no arami champion yituke
magotuma maiki mandike mekirite no ma champion ita mo actually ona hakina mo bugero gire ate to that ona document yokaga guse mo bugeta kwa alisi akuma kole muranga arugire document yokaga yinene muno ngo matikona mahinda ma kumigerera no to dinori kan no kwitukia mahituko no sio tere dogo to kwa mo to dore ira haku wa hodire wa hodire ni to do mo machu ni garu Ito dumi bugere ni ko ni tira mahida mengi magobo mari. Ni to ke mahida. Ati ni horo ako hayuki. Saka dere to makuta ro chu no ko mande ki torani na dore agi. Mai kare de document yo mari ki. Ko na tu ire ni ignorance ya. Ni ignorance ye kira de kire lakini defense. Ko ngo mati yo turati ati mati yo tawo Roma. Maki horo bugo to ke kira do makota go Roma do makiriku. Ado makota ko da stadi mo do mo makiriku. Agikoro to maburi na very busy na modo na gere no makihe to ke aba makota we ka ara makota na ara makota we ka ko tiso mo mire ko mo na wai ko buri le je to ke mutu ko ti defense ya ko to ya modo machi in short ni mo me to ni udure gere ni ho so to ita uhuru warani na ta dura ando muko ta bebe tia kama tlani ya Amerika ni ko Amerika tia yes mara dura muko o makwa ko mu malata ibi na do ke ni siko jawo ko ito ge ko ini mutima ta kumurika ga do chu ana ke chu mariya mudu to wa shagu mudu to de de na mudu to chu to do chu no mari ya ge ko muko no ho je do ra explode ra mo ka no ra mari ke no ho chu no ka do no mari wona na ho go ire to gumo ti goro kire we to grade na tamaya to goria muthia to no wakiugo go rugo gacoka guthia ti hindi rero andu mai kuko ni horo yo na division kahinda kare from now we are talking of 2 to 3 years from now kwa tukira twagirira mu na kwa Afrika ugihinyiria kanyauru thingo-ine ego kaga kurugera either ureka ke honokia kana agwatira gutiga na ruhara undu ucio andu no marathi muhigete na riria andu othe matahinyiriirwo wakora kwina spectators maraugiriria andu acio andu matikoo makimenya no riria gwatuika andu othe ni muhiga na undu ucio ni wanirwo king'ang'a-ini inyuĩ mureka inyuĩ mwikaga undu ucio no uguthira na tuguthie muno koguo kira tungika ni andu itu muhige na menderee kuona maundu na njira ngurani nigetha tuhote guthii na mbere na tuhote guteithika tondu riria tukirite uguo tutirateithika na andu aria twihokeire nao no ni ona mutongoria ucio wa bunge ya kibũrũri akirugama akiuga tutiri na mbia cia kuriha aga support ciugo iria irerwo no ndanamba gwiciria no to ucio urauga ati ibuku ni athomeirwo na tonerwo ni government mekuhutukio ni kiwa hutukirie yes so tumekorwo uranengera mundu wira uria utari wake nitugire uko tukithoma kunene na andu to matime mauga mari kana hingo ya siasa nituragia hingo ya siasa tukoria tondu mothe ni mukona magana mere matatu umuthi uyu thaici ri urona ki wendirie bururi na thiku imwe na campaign ya mieri 3 riu thaici ni hingo uraria macia ugoro tukumacokia na vio tumere maririkane maheo kahinda kao mathuri atongoria ni kihono mundu witu moyo direct question mundu mothe marathi na mbere kuringana nawe ona twambiririe na mugomo wa marigitari kihonie ni Wanjiku andu aria thuraga kana kihonie ni kina president kihonie thaici gitio na Wanjiku tondu already Wanjiku ni acerendeire kuri atongoria representative na mutongoria wa bururi riu kihonia kiri atongoria-ini na nikio twaigua twina kiha muno tuiguite mugomo githii na mbere na tutiri tuona mubunge no umwe anyitanire na andu acio magithie bara ti opposition kana aria me thirikari-ini tutiri tuona mundu umwe anyitanire nao moe mathige hamwe nigetha monie direction kwa ucio araingira hau no ungitwo ahote kuthikiriria kihoto kiao kuri iguru kuona turahoya kihonia tithwi ni hoigwo ndacoka thutha ndauga ithuĩ tuheo kahinda kanini muno ka mwaka umwe andu meerethe mearie mucoke mutake decision nona ithuĩ tukarora kiria kirauma muhuko wao tukagwiciria mutongoria turathurana kuri arorete koguo nono Wanjiku ari handu ha kublame Wanjiku thaici niwe tura blame no mundu uria wina kiugo kia mwisho ni atongoria maratũ represent
othe nginya mutongoria wa bũrũri tondũ nĩo representative witũ ithuĩ tuona tũngĩgeria kuga mbu na tũnyitanĩre na andũ aya tuoe mathĩgĩ tũtirĩ na kĩhonia kĩhonia gĩgoka rĩrĩa tũkaheo kahinda ga gũcoka harĩa na 2027 tuthure andũ arĩa mena wĩigĩrĩrĩki katiba ĩno andũ arĩa mecirĩtie ũhoro ũyũ mecirĩtie maũndũ maingĩ mũno na ĩgakorwo kau karĩ ga kũrikoro member of parliament no matigĩrwo karimi kau rĩ mekĩre ũndũ ũcio into perspective ũrĩa complementary makĩritũhia mũno makĩria such that kũrikoro member of parliament is almost impossible no gakara ũcio kau karĩ nĩguo rĩu nĩkaritũhia such that kũmwĩta nĩ ũgwati in fact na andũ arĩa nyonaga marĩ raithi kũ-impeach na gũikia njarĩ nĩ ma governor na ma deputy no mũmbunge kũmenyita ũmũikia nja nĩ ũkũruta wĩra mũritũ mũno rĩu tuge atĩrĩrĩ hau nĩ gacĩra kwenda gũcokia kĩũria gĩaku kĩa mwananchi hau mwananchi nĩ ageretie gwĩciria no still naka mwananchi rĩ ndakĩrĩkirie gwĩthathaũrĩra maũndũ macio wega atigĩre o mũndũ ũrĩa ũramũgia kũrĩa mbunge ethathaũre ũhoro ũcio no gũthiĩ forward rĩ mwananchi rĩu kĩrĩa wĩra gwĩka rĩ rĩu no anegenire na anĩrĩre biũ na ndeto ĩno ya kũnegena rĩ ĩtũra mandagĩtarĩ na rĩu atongoria arĩa maranyitanĩra nao ta Bobi Wine nĩ ndonete mathiĩte kũrĩa mbunge akaigana nĩ gũtwara mũswada wa kũingata CS wa health nĩguo nĩ kũrĩa nakĩo oimĩte rĩ atongoria nĩ kũgũra itha mwana witũ tigana kĩ tigana kau koguo gaka nĩ ka mwene nĩ ũkabira weka nĩ ũkabira ũrangĩũria atĩrĩrĩ nĩncha nĩathire mbere ya mbunge na nĩho mũrĩguo ngĩũria does the backload stop with the president kana backload ĩrarũgama na Wanjiku tondũ wa rĩrĩ na kũmincha nĩathire na gĩikara mbere ya mbunge na gĩko kĩndũ gĩgwĩtwo vetting na akĩũria ciũria na mbunge nĩ arĩ na authority ya kuga atĩrĩrĩ mũndũ ũyũ ti competent gũtuĩka CS wa education mũndũ ũyũ ti competent gũtuĩka CS wa agriculture mũndũ ũyũ ti competent gũtuĩka CS wa kĩndũ gĩgwĩtwo ũgima mwega wa mwĩrĩ gatagatĩ ka ministry rĩngĩ but andũ aya othe nĩ mahĩtũkire nĩ maheirwo leave of which nĩ magereirie mũtaratara na hau nĩho mũigĩte ngĩmũria atĩrĩrĩ how strong is our 13th parliament tondũ parliament nĩ ĩngĩarũgamire tondũ ririkana mũmbunge ehau tondũ ekĩrirwo nĩ Wanjiku gũthiĩ kũmũtetera one of the things nĩ oversight Mero nĩ hakinya handũ andũ mahĩtũka ũguo na ko mũndũ arakiuga atĩ tigana na mũndũ ũyũ nĩ witũ rĩ no ũkiuga atĩrĩrĩ mũndũ ũguo gũtuĩka atĩrĩrĩ twatũmire representative witũ matuĩke ndungata citũ good na makinya kũrĩa parliament magĩtuĩka ndungata cia president cia high level matuĩka ndungata cia high level kuo nĩ matũtiganĩire macoka merwo mahũtũkie andũ aya ma PS ma ministers mamahũtũkie nĩ ndungata ya president mamahũtũkie thutha mũtheri ma minister mau na president nĩo mamerwo ũrĩa megwĩka koguo na ithuĩ makaremwo magatũhinyĩrĩria na nĩo tũtũmĩte magatũrepresent tũgakorwo twĩ nja ithuothe koguo harĩa hangĩkinya mwananchi Wanjiku agerie gwĩtetera nĩanyitanĩra na ndagĩtarĩ nao mauge cigana ũpio ndanyugire atĩrĩrĩ no tũrehe andũ incompetent andũ matangĩhota kũruta wĩra na nĩ mageretie na makona na makageria gũteta no makĩo tondũ mũrenda rĩrĩ tondũ ambunge aingĩ marĩ kuo especially gũkũ gĩkũyũ-inĩ Ruto mwega wa yesarĩ anga no ũkoragwo makuire hakiri ciao ciothe matihotaga gwĩciraciria ũhoro rĩ ĩkĩra okorwo nĩ andũ acio mũrenda rĩ tũkũmũne nĩguo maciaro nĩ mũrĩka atĩa no mũrĩmo maciaro macio rĩ kĩambĩte kũmũne na fertilizer na maũndũ marĩa mangĩ tũkĩrĩkia rĩ kiugo kĩa mũico na otoka bina ya mũndũ gwĩtwo Faris tũrania atĩrĩrĩ going forward kana tũgĩthiĩ na mbere as the region tutakĩrĩ mũguo tũthiĩte rĩ na maũndũ maya marathiĩ na mbere na kuonekana rũciũ rwitũ politically tuge atĩrĩrĩ rũciũ rwitũ rũrĩ okuo tondũ tũkĩrĩ na Ngai witũ no tũkĩhoya ũrĩa wa Kĩrĩnyaga
na ona mageri gutwehera bata icio tari njega ri mwathani no anaturiria mbura na tukona manyeni koguo rũciũ tũrĩ rũrĩa tondũ twĩna mwĩhoko ona tongoria tũkwona angĩ no kwona mahinda angĩ tũtongoria rũrĩrĩ onake akĩrĩa na noguo rĩ koguo rĩ rũciũ rũrũku ũkĩra tũgwĩka rĩ no kũgĩa na gĩthagathago kĩrĩho gĩthagathago kĩu rĩngĩ nĩ gũtũma nĩ kũhutia andũ amwe na gĩkũrakaria andũ arĩa angĩ no nginya tũrĩ face kĩrĩma gitũ kĩa Mount Kenya na njĩra yagĩrĩire na tuge gĩkĩ nĩkĩo ũyũ nĩguo ũtongoria witũ twambĩrĩrie gũthiĩ na mbere mũtongoria ũyũ andũ mũtiga kwĩhenia rĩ mũtithimĩrĩrie ũhoro wa ũtongoria wa kĩrĩma-inĩ mũtigĩte mũthuri ũgwĩtwo Uhuru na thutha no nginya arĩko hau na hĩndĩ ĩrĩa Uhuru arĩaria etĩkĩra gũcokanĩria andũ aya no rĩgwo nĩ gwakira no kũrĩanĩra no ngorwo njuge niĩ rũciũ rwitũ ndĩraruona rwĩkuo na nĩ rũkwagĩra na rũkwagĩra na njĩra ĩmwe atongoria manyitanĩrĩre matige kũhũra gĩthũri hunjia itũ arĩa mahunjagia a kanitha ciothe Catholic inyitanĩrĩre na kanitha iria cia ona ici ingĩ cia kĩrĩa manyitanĩrĩre matekũrũa marie rwario rĩmwe athuri aitũ nao aya maracokanĩrĩria nake tũkorwo tũkĩhe andũ ũhoro wa ma na rũciũ rwitũ nĩ rũkwagĩrĩra tondũ twĩna bata wa rũciũ gũkĩra ira tũikare tũheanĩte ũhoro wa ma tũrute wĩra na kĩo na tũgerie gũcokania andũ aitũ tekũmathũkia tũtige kwĩrwo nĩ kwega Kenya nĩ itũ atĩ tuge nĩ njega atĩ nĩguo kwagĩra nĩ ĩkĩrwo ciugo ciĩna nganja nĩgetha tũhote kũrũka rũciũ rwitũ rũkĩrĩ ho mũroreri wa mũthingi andũ matiga maheni andũ matiga maheni aya tũkinyĩte hau nĩho gĩkongia kĩa Gaturumo ndereti itũ ya kerĩ na makĩria ya igũrĩrwo ikereka ritũ rĩa kerĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka twaranĩria hamwe na inyuĩ na makĩria tucire maũndũ merĩ na matatũ na ndiũ mũno wa marĩgĩtarĩ kana twakĩhoka mũgũka haha Monday nĩ ũgakorwo ũthirĩte twarie ndeto ingĩ tondũ ũgĩkorwo mũgoneka atĩrĩrĩ kana nĩ Farisa mũndũ mũtwe mwagĩrĩire nĩ hĩndĩ mũgomo kũhoya atongoria aitũ moe jukumu ĩyo mahote gũikaria andũ acio othe matige gũcokanĩria social media-inĩ na kũrĩa ing'ang'a-inĩ barabara-inĩ maikarĩre maranĩrie nĩgetha kĩhoto kĩa Wanjikũ kĩoneke tondũ ena thĩna mũingĩ mũno kũrĩa mĩciĩ nĩ mekũnyua ndawa itagĩrĩire na ithuĩ tũgũcoka tũkae maũndũ merĩ matatũ rĩ tũgĩũka Saturday Monday wengĩ magakorwo marĩ mana magakorwo makinya mana tukiuga atĩ ngatho cia mwanya nĩ gwĩtĩkĩra gũka kwaranĩria hamwe nani mũndũ gwĩtwo Faris na mũndũ gwĩtwo Mwai nĩ tũkenaga mũno every Monday tũgĩcira na tũkĩrũnga maũndũ matiganĩte megiĩ ũteti wa bũrũri wa Kenya hau nĩho gũkĩra Gaturumo ikereka ritũ rĩa kerĩ no tũgĩcokereria rĩu twacokereria ikereka rĩa gatatũ na rĩu tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ kĩndũ gĩtagwo ũciari na gĩthũngũ nĩ ũndũ ũĩkaine ta parenting tũrore nĩ mĩgendere ĩrĩkũ aciari moguo nĩ gũkorwo makinyĩte itemi na makĩria hĩndĩ ĩrĩa mararera ciana ciao rĩrĩ arutwo aingĩ makĩrĩkĩtie kũhinga mathukuru na makĩrĩ mĩciĩ koguo twambe twĩkĩrie nĩ tũracokereria Rĩrĩa tũratũra mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ tũcemanagia na maũndũ matiganĩte mamwe magatiga ironda nene ngoro-inĩ citũ na mamwe magatuĩka rũgano rwa gũtũra rũheanagwo ndiranengeria mwana wakwa iria mwana ndarĩ na outlet ndayambirie kũimba mwana akĩambia kũrutĩra kĩoro kanua na maniũrũ wathi kĩrabu no nginya ũrĩka ũrĩa andũ a kĩrabu mekaga no wĩkore magerio-inĩ haraka mũno kũngĩ nĩ arata matwĩkirie kũngĩ nĩ endwa aitũ amwe makĩmenyaga arĩa angĩ matekũmenya kĩrĩndĩ magucagia bangi magoka makanjoherera mũtĩ-inĩ makahũra ngundi ta bag kamakangia boxi weka atĩa sasa sijui niĩ ndiũĩ tumohererwo harĩ na mũtĩ hau lakini sasa the end of the day ndũrĩ na handũ